Ũngĩkorwo ikarĩrĩtwo nĩ ũhoro no ũndũ nĩ wakĩũria no tũgũgũcokeria. Ũngĩkorwo nĩ waracĩtie kwa mũtumia ũrĩa wahikĩtie na nĩ ũrenda kũraga kĩhiko kĩu rĩ, makinya meho marĩa makinyagwo nĩ tondũ ndũngĩkĩringĩrĩrio mũtumia ũtarenda no nĩ wega nĩ ũtari wanyu ũcio mũtũtarĩte naguo nginyagia hau tũkinyĩte, na nĩ harĩ kĩũria ingĩenda kũria, tondũ thikũ ici ũtahi wa mahiũ nĩ wathirire rĩ, mwanake ũrĩa ũngĩenda kũhikania na ndarĩ na indo rĩ, nĩkũ angĩruta mahiũ na mawĩra nĩ mathirire? Ũitarĩkĩtie kũria kĩũria kĩu nĩ ngũria kĩngĩ atĩrĩrĩ, airĩtu arĩa matahĩtwo ũkabi na ikamba rĩ, ciana ciao cia ngimara cia tũirĩtu ikĩhika ikaumĩrwo na ruo rũrĩkũ? Kĩrĩra nĩ kĩega. Rĩu rĩ, haha he ciũria actually nĩ ithatũ. Ũtahi wa mahiũ rĩ, nĩ tũgwetete ibuku-inĩ atĩ mwanake angĩagiririo nĩ ithe aguĩtĩtie mũirĩtu, kana mwanake angĩaregirwo nĩ mũhĩrĩga wa mũirĩtu, nĩ mathũngũndaga ũrĩa rũracio rũngĩka ũngĩoneka, na hau nĩ mathiaga gũtaha ũkabi kana ikamba. Na wakiri nĩ agwetete acio kaingĩ makoragwo marĩ iremeku, iremeku, na acio nĩmo mũiguaga aciari nĩ mamekaga atĩa, nĩ maugaga ona mũtikeka atĩa, mũtikananjie. Kĩu nĩ gĩkundi kĩmwe. Wakiri nawe cokia kĩũria kĩrĩa ũtirĩ mũnyinyũke. Hathiaga tondũ mwanake ũyũ nĩ akĩaga rĩu ihinda rĩrĩ, tondũ nĩguo kĩũria kĩrorio thikũ ici rĩ, thikũ ici gũtigĩthiaga gũtahwo rĩ, gũtithiaga gũtahwo, no rĩrĩ mwanake ũyũ tondũ no arakĩenda kũgũrana rĩ, na nĩ waigua harĩa kabere mũndũ ũyũ athiaga gũtaha tondũ nĩ morano na mũhĩrĩga wake rĩ, rĩu ihinda rĩrĩ gwĩkagwo atĩrĩ, nĩ mũirĩ mwanake onanie biũ ena bata na mũirĩtu, koguo nĩ egũgĩcaria mbũri ĩrĩa egũgĩtwara gwa ithe wa mwanake, agakĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ woka na nĩ wagĩtuĩka nĩ twagwĩtĩkĩra kũrĩa kwa mũirĩtu, no werĩ ũrĩ mũracio ũmwe ũtatĩ, tondũ gũtirĩ mũnyinyi mũkĩa nĩ mekũrĩma indo. No wakinya rĩ, nĩgetha andũ aya mataũkĩrwo wega rĩ, ririkana wakinya tondũ rĩu haha ũguo nĩgetha erwo wĩ mũracio ũmwe ũtacitĩra rĩ, no nginya agĩkorwo nĩ akĩũranire nĩgetha nĩyo njĩra njega ya kuona nĩ arenda mũirĩtu, no nginya agĩkorwo nĩ oineirwo akerwo gũkũ tũracagia ona, no thĩinĩ wa kũracia gũtirĩ na indo cia kũracia. Rĩu hau ũguo nĩho gwakinya ihinda rĩa gũkũnjĩrwo mĩtĩ, hau nĩho heragĩrwo mũracio ũmwe ũtatĩra, na ningĩ mũracio ũcio ũtatĩra rĩ, na no igua gũtirĩ mũnini mũkĩa mekũrĩma, ona kũrĩmaga agĩkorwo akĩrĩma ndwahotire kũgĩa na indo cia gũkĩracia rĩ, ndũgũkĩracia na ũrĩrĩ, wakĩrĩ ndũmatarĩrie hau. Nĩ kwĩragwo atĩrĩ, mũndũ nĩ atongaga nakĩ na ũrĩrĩ, koguo rĩ, o ũrĩa matukũ maragĩthiĩ rĩ, matukũ nĩ ngwĩrĩrĩ
nĩ ngwĩrĩrĩri koguo matukũ ũrĩa marakĩa rĩ naguo ũndũ mwerũ ũkoneka nĩkĩo gũtirĩ mũnini na mũndũ nĩ atongaga no rĩ rĩu akiri wamera gũtara rĩrĩ na kĩra nĩ ũratho nĩ ndũmere nĩ kuga atĩ kegũcokereria atĩ ndanagĩa ũtonga ekũracia rĩ nderekate mwana cicio haha hena ũndũ ngwenda kuga atĩ ona mwanake nĩ tũbatiĩ kuga atĩ kũmatarĩria atĩ mwanake aracagĩrio nĩ ithe na akorwo ndarĩ na ithe rĩ mwĩrĩ no indo icio imwe nĩ mwanake ũcio ũrĩmĩte no gũtwara igatwarwo nĩ ithe kana mũhĩrĩga wao no rĩu haha ũguo agĩkorwo matikĩgĩte na matinatuĩka itonga no nĩ matonga no rĩrĩ onania mũirĩtu wao angĩtua kũhika gũtirĩ kĩndũ makarĩa magĩkarĩa indo iria mũirĩtu wao agoka kũracĩrio indo iria agoka kũracĩrio matikarĩa igatwarwo nĩkĩo ciuga ũthoni ũmwe igathiĩ ũrĩa mwana igua hakĩrwo hau agĩtongire no rĩu rĩu icio cikoima haha gathiĩ gwĩka atĩa kũgũra nyina wao hau nĩ twaigua na nĩ wega mũno nĩ gũtũtarĩria atĩ andũ nĩ matongaga no rĩrĩ no he kĩũria ngũrĩtie hau kĩnyitanĩte na atĩ airĩtu arĩa makahĩtwo kuma ũkabi kana ikamba makahika na matiĩrĩirwo mũno ciana ciao cia tũirĩtu rĩrĩa igatwo kũgimara na ituĩke nĩ ikũhika rĩ cikaumĩrwo thamĩno rũrĩkũ wakire wona andũ nĩmathomire gĩtaro mwamenya mũirĩtu ũcio ndarĩire ngoima ya runo koguo ndarĩ rĩu handũ haha rĩ kwĩ njĩra igĩrĩ kwĩ njĩra igĩrĩ andũ acio thĩinĩ wa ndathimi cia thingira rĩ nĩ hagwetetwo kũrĩ amwe metĩkagĩra kũrĩa amwe metĩkagĩra kũrehere ithe mbũri na njohi cia kũhorohia ngoro yake atĩa ngoro mũndũ agĩkĩra egũkĩhoroherio rĩ ndacoka ningĩ ciana ici atuĩte rĩ no ituĩtwo mũciĩ ũcio nĩagirĩtie angĩkorwo nĩagirĩtie ndingĩtuo wakinĩ horohirio tondũ nĩ ahoroheirio rĩ aheo marĩtwa maya maheagwo rĩ githĩ ti arĩa a mũhĩrĩga ũcio rĩu mũirĩtu ũyũ atairwo agĩũka gũtuĩka wa mũhĩrĩga ũcio koguo rĩ nĩ ũndũ nĩ kũhorohie na mbũri rĩ rĩtwa rĩrĩa rĩtuĩtwo rĩ angĩkorwo nĩ mũirĩtu rĩ rĩu rĩtikĩrĩ guo no ũtigĩthiĩ haha nĩgũtema tũratema kĩrĩra nĩ kĩrikĩru kĩrĩra nĩ kĩrikĩru hau atĩ no nĩ kũrĩ njĩra tondũ ũndũ wa Gĩkũyũ gũtirĩ ũtarĩ njĩra gũtirĩ ũtarĩ njĩra no rĩu hau tondũ ibuku rĩtithiĩte ũrikĩru-inĩ no kũgweta atĩ gũtirĩ ũndũ ũtarĩ njĩra gũtirĩ kĩndũ ũndũ ũtarĩ gĩtemi kĩaguo maũndũ nĩ ũrĩ njĩra yaguo nĩ wega mũno nĩ gũtũcokeria na gũtuonereria njĩra na rĩu nĩ twamenya ndĩna kĩũria kĩngĩ ingĩenda kũria atĩ mũtumia ũtarĩ mũhiku rĩ ti kũracia aracaria nĩ kĩrathimo ahoyaga kĩrathimo gĩkĩ gĩake na ahoyaga kũrĩo na nĩma athuri nĩo marathimanaga
ona ndo acio magwiciria mathomete gitabu giki gĩa kuwega Rĩrĩ matirĩ thomete wega. tirithomete ibuku wega tondu tugĩte mũirĩtu ndangĩracĩria Mũgũranĩre wa Gĩkũyũ nĩ maita merĩ. atĩkĩ nĩtugĩte ũrĩa harĩa icũrĩ irũngagwo tondũ kamweretho rĩ kiugo kĩrĩa mahũthagĩra nĩkĩ kwĩgũra hau kwambe tuge gũtirĩ kwĩgũra tũkinyire atĩ gũtirĩ kĩ kwĩgũra na wakinya tugĩte ibuku-inĩ nĩkĩo tũroiga mũtithomete ibuku wega gĩtũmi kĩrĩa gĩratũma mũndũ ũngĩgũra rĩ tondũ ũthoni wa Mũgĩkũyũ nĩ wa mĩhĩrĩga ĩno ĩrĩ ũregũra mũhĩrĩga wa gũkũgũra nũ mũgũrani na mũgũrwo nũ thĩinĩ wa hau batiĩ kuga na ibuku-inĩ tũtarĩire tũkoiga mũirĩtu ta ũcio abatiĩ tondũ ndarĩ runo rĩ ndarĩ kĩ tondũ ndonire mũmũhikia ũguo ndonire mũndũ wa kũrutĩra nyina ngoima ya runo na noyo ngoima yake ya kĩhunyĩro kana ya mwe koguo ndarĩ rĩu no athire gwetha kũrĩa angĩruta kĩ runo na rĩu tondũ nyina nĩakĩhikĩtie wega rĩ na ithe nĩarutĩte ithe nyina nĩarĩire nĩaratire rũracio nĩarutire kĩ koguo nyina nĩarĩ runo koguo mũirĩtu abatiĩ kuga atĩ ndĩrenda awa ũndathime watharathimwo ũcoke wĩtĩkĩrie runo rwa mũitũ rĩ rũhũthĩrwo gwĩ tũcũcũ twaku akĩrĩ tũcũcũ twakwa twendia agakĩheo runo rwa nyina koguo mwana hatirĩ ũndũ wa ũgũrani wa Ũgĩkũyũ handũ hatarĩ gĩtũmi ũndũ wothe ũngĩũka wathondekagwo kana wahorohagio na mbũri ya kũhoya kĩrĩra nĩgetha ĩkahoro ihoro rĩkũ na ndwagaga njĩra koguo mũirĩtu ũyũ aheagwo arathimwo nĩ ithe thutha koguo wake nĩatarĩria wega acokaga agakĩheo runo rwa nyina koguo akendia airĩtu ake na runo rwa nyina na njĩra nguhĩ cũwe wa ciana irĩkũ airĩtu acio arenda kwenda na hao ũguo tondũ nĩgetha andũ arĩa makoĩ Gĩkũyũ wega tondũ mwana no wa mũhĩrĩga ithe wa mũirĩtu nĩtugĩte ibuku-inĩ nĩekwĩra mũhĩrĩga wake atĩ ciana cia mũirĩtu ũyũ ũrĩa mendagia airĩtu na mũhĩrĩga ũcio noguo mekwendio na akĩhoyaga kĩrathimo gwĩ ithe nĩ thengio nĩ mataro macio no ndĩ na kĩũria kĩingĩ gĩkũrũmĩrĩra kĩu na ndĩrenda kũũria ũũ mami ti mũhiku na arerirwo nĩ tatawe cũcũ nake ndarĩ mũthuri ingĩhoya kĩrathimo kũrĩ ũ kaĩ andũ aya nĩ ahiku aca mami ti mũhiku na arerirwo nĩ tatawe na cũcũ nake ndarĩ mũthuri tondũ guka nĩ akuĩte ngũhoya kĩrathimo kũrĩ ũ gwĩ mũhĩrĩga tondũ nĩ kũrĩ mũhĩrĩga wanyu mũndũ ahoyaga kĩrathimo gwĩ mũhĩrĩga wao nĩ mwamera wega na matiranyita atĩrĩrĩ andũ arĩa thĩinĩ wa ũthoni wa Mũgĩkũyũ rĩ ngoima ya mbere ĩrĩagwo nĩ mũhĩrĩga mũhĩrĩga tondũ ene kĩ
mwana koguo uria utaroria kiuria ri kaĩ mũirĩtu ũcio kũrĩa aciarirwo gũtarĩ mũirĩtu ona imĩte oimĩte gũtirĩ ũyũ wagĩtuĩka tata cũcũ na matirĩ andũ kamoi maciarĩtwo ndĩa ndarĩ mũhĩrĩga koguo na njĩra nguhĩ ũhoro wothe ũkathiĩ gũtuĩrwo nĩ mũhĩrĩga kũrĩa aciarĩtwo acio nĩo makamonia njĩra na full stop. nĩ thengio hau nĩ ndanyita. Nĩngwenda kũria kĩũria. Mwandĩki oigĩte nyũmba na rika itiumanaga. Hihi atumia nĩ marĩ rika kana watumia? Rĩu kĩũria kĩu kũrĩa ũrĩa njugĩte ibuku-inĩ rĩ, nyũmba na rika itiumanaga tondũ rika nĩ rĩrĩa mwaru warua na ndũngĩrũkwo warũkwo. Nayo nyũmba rĩ, ũrĩa waciarĩrwo mũhĩrĩga ũrĩa waciarwo rĩ, ũngĩciarũkwo ndũngĩkata. Ũngĩciarũkwo. Rĩu naguo rika rĩ, rĩrĩa andũ marĩ wega rĩ, na rĩ mũtumia na wakiĩ arũme marika mau wahaya ũngĩbara marĩtwa mothe nĩ marĩtwa marũ marika na nĩ maingĩ tondũ wahota ona mũngĩthoma tene haha ũguo wakinya taririkania andũ haha ũguo tondũ nĩgetha mũndũ angĩenda kwĩ mabuku ũngĩthoma ũkona athomera marika ta mau. Kwĩ marika ma Maina mambĩrĩirie na 1862 nginya 1897 ikũrũke ũguo magagĩũka Iregi ya 1827 nginya 61 Demi. Rĩu nĩ marika maingĩ marũmanĩrĩire ũguo. Na kĩrika gĩakoragwo rĩrĩa mwaruĩra rĩ, ĩyo nĩ initiation. Na rĩu thutha wa mĩaka 5 kana 6 kana ona gwĩ kuma athiaga ta rĩrĩa mũtumũ rĩ rĩarĩ mĩaka 8 ũgatuo ngurubu ĩmwe rika rĩmwe. Na rĩu acio nĩo makorwo me mbũtũ ĩmwe rika rĩmwe nĩrĩo rĩakoragwo rĩgĩthondeka batalioni cia kũrũ. Koguo mũririkane to kũrua nĩ kwarĩ rika rĩrĩa initiation no Gĩkũyũ no arĩa waruĩire ũgacoka makathondekwo rika rĩmwe rĩrĩa akoragwo regiment. Koguo ũrenda kuga waki nĩ atĩ mũtumia aheagwo rika nĩ mũthuriwe. Thengio gũcokia kĩũria kĩu na nĩtũgũtũkuruhagĩra ciũria icio cia ndathi a Gĩkũyũ. Kũriga nĩ wega nĩ gũtũtara na gũtũrikĩria na gũcũnga icũrĩ. Kũrũnga icũrĩ. Kũrũnga icũrĩ. Ndĩna kĩũria. Ũria. Kĩhĩ no kĩrue nyina atarĩ mũracĩri. Ĩni kĩhĩ no kĩrue nyina atarĩ mũracĩrie. Hau nĩ mwacokio tondũ ũthoni nĩ wa mũhĩrĩga. Kĩhĩ gĩtirokĩra hau na ihĩ itiarĩ mĩgiro. Okay, kĩũria kĩngĩ. Mũndũ angĩmenya atĩa mũirĩtu nĩ wa kĩero gĩtune atamũhikĩtie? Wakinya ĩno iroka na nĩ njega. Nĩkĩo tugire atĩrĩrĩ kana kĩũria gĩkĩ gũcokia na njĩra ĩno. Mwanake nĩ arugagĩra ithe njohi ya kũmũhoya kĩrĩra kana ya kũmwĩra nĩ arenda kũhikania nĩgetha ithe ahote gũthũrima mbarĩ ya mũirĩtu
Uguo niguo watumaga muiritu amenyeke ni wa mwirigo uriku na makwao makoragwo mahana atia. Koguo akonia mwena wa mukero gitune ni kumenyeka ona atari muhiku ni undu wa aciari a mwana. Wakina linka kama biu to nikio giatumire riria mwateire mitugo na meikarire ya mugite ikinya ruria ithe pa muiritu aba mwanake kuheo horo hau niho mworire ki mworire njira Nĩ thengio. Ndina kiuria. My dad alikula rorashio na bila kumaliza kwa kina mam. What can happen to us and what should we do? We were asked by wazee apeleke hizo pesa amalizane na kwa kina mam, akakataa. Instead he vanished with rorashio. Aha nĩ hega ati haritu nĩ tondũ rĩrĩ nĩ ambĩrĩirie rũracio kwa maitũ wathi nĩ ambĩrĩirie Rorashio. koguo rĩ mũndũ ekwambĩrĩria rũracio rĩ njĩra mũtambo igũrũ ũrĩa wa gũtwara rũracio. Koguo rĩ nĩ arĩ na njĩra, nĩ arĩ na runo rwa kwa mami wanyu rĩ nĩoĩ kĩrĩa gĩtagio kuo. Koguo no endie mũirĩtu wake na runo rũrĩkũ tondũ no egũthiĩ na mbere na kũracia. Koguo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩmũhanĩra ũru ona arĩa rũracio tondũ nĩ ambĩte gũthiĩ tondũ nĩ atwarĩte rũracio mbe nĩ ambĩrĩirie kũgũrana. ona tegũtuĩna mwarĩo macokeria atĩrĩrĩ ũgĩkũnjĩrwo mĩtĩ nĩ wĩragwo mũracio mwetate woguo ona ũgĩkĩrĩa imwe ũtatwarĩte rĩ noka watĩra ndũnatĩra tondũ rĩrĩa ũgagĩcionagire tũgatwara tondũ rĩrĩa gũikagio kĩara rĩ mweri wa atĩ gũtirĩ hĩndĩ na gĩkũyũ nĩ kiugaga ũthoni wa mũgĩkũyũ ndũrĩ kĩ ndũthiraga nĩ ndarĩkagia rũracio agĩkorwo ona ngĩthiarĩ rĩ watumĩrĩ mũndũ nĩ ona wakine ake rĩmwe matwaragĩra akĩrĩa nĩ makaracĩria wakine kana mũhĩrĩga kĩrĩa kĩega nĩ atĩ nĩ ambĩrĩirie kũracia. Ũrĩa mũũru na ũrĩa ũngĩtũma kũgĩe ndirũ kũgĩaga ndirũ angĩkorwo ararĩa rũracio nawe ndarĩ athiĩ kũgũra nyina rĩu ndangĩkĩrĩa rũracio rwa mwarĩ, no angĩkorwo nĩ ambĩrĩirie kũgũra nyina hau nĩ egũthiĩ na mbere akĩraca. Mũirĩtu angĩkorwo nĩ ahikĩte na akarutĩrwo mwatĩ na harika agacoka akauma na akahika kũndũ kũngĩ, hau hathiaga atĩa? Mahiũ macio nĩ macokagio? Haha ona mũirĩtu ũyũ nĩ ahĩtĩtie nĩ gũthiĩ kũhika kũndũ kũngĩ tondũ kũhika nĩ igongona na arĩ mũrutĩre igongona rĩngĩ na magongona matinyitithanagio merĩ. Agĩrĩirwo o rĩrĩa amenyire nĩ oima kwa mũthuri ũyũ wa mbere na arĩ mũrutĩre harika na mwatĩ ũira wa kuga nĩ ahika mũciĩ, agĩrĩirwo nĩ acokie indo icio nĩgetha athiĩ akarutĩrwo ingĩ gũkũ gwa kerĩ ahika tondũ ndangĩamba magongona merĩ rita rĩmwe. wakini nĩgetha tũmathererie rĩ ibuku-inĩ nĩ tugĩte divorce nĩ kwarĩ no nginya ĩke atĩa ĩkorwo na agĩthiĩ kũhika kũu kũngĩ rĩ ndangiunĩrwo mĩtĩ rita rĩa kerĩ. Wa mbere nyũngũ ĩtambĩte gwĩka atĩa kũragwo kĩhiko-inĩ kĩrĩa tondũ divorce ya mũgĩkũyũ no nginya mangĩaiguithanirie indo icokio na igongona rĩu rĩa kũraga nyũngũ rĩke atĩa
yuragwo riu uragirwo no athie hiketu we hamwe no ndangiumirwo mwa maita meri kiragika agitwarirwo mwate na harika maita meri atacoketie mwate na harika uria wa mbere kiu nikio gikuo kiria kio ati ndungirutirwo mwate na harika keri no mwaciurage uria iria ya mbere nigetha rutirwo ino yake nĩ ngatho nĩ ũtari ũcio na ndĩ ona kĩũria kĩngĩ haha mĩruru ĩhatagwo atĩa wa kerĩ no hate mbere ya mwarĩ wa maitũ ũrĩa mũkũrũ amu ndahatĩte yake wakini kiuria giki nitugucoketie kimwena umwe riria ona twaina karwimbo ya mwarĩ wa maitũ iciaro mwegio na kwendia kindu kitu koguo bururi kana urutagwo tondu noimire ki noimire kirikaniro kirikaniro kia uiritu ni njoraru riu haria tutacoketie ri uguo munu no nginya urutwo nĩ penalty tuge no rĩu haha ũguo rĩ haha ũguo wakinya nĩ kwenda ũmathereria atĩrĩrĩ atĩ agĩkorwo ũcio mũkũrũ ndarĩ na indo rĩ atĩ mũndũ kĩ ũyũ wĩna indo mũnini rĩ no arutĩre mwana wanyu na ya mwana wanyu na ya mbere ĩitwo kĩ uria mukuru hatiri undu ungi uguo niguo gwari ũthĩri ũguo ici twacokia ngatho nĩ ũtari wanyu nĩ wega nĩ gũtũtara na hena kĩũria ingĩenda kũria airĩtu mangĩkinya hĩndĩ ya kũhika na nyina nĩ ahurũkire marĩ o anini rĩ na ithe nĩ amatiganĩirie mbere ya nyina kũhurũka makĩrerwo nĩ cũcũ wao wa mwena wa nyina no ũngĩamũkĩra rũracio rwao wakini andũ aitũ nĩ kwenda mambe marikĩrie kĩrĩra kĩao tondũ makaririkanaga mwana no wake no wa mũhĩrĩga koguo kĩndũ kĩa mbere ona matanoria kĩũria mangĩambire ona matwĩre mũhĩrĩga wao rĩ nĩ ũrĩkũ atĩ kĩ mũhĩrĩga tondũ mũrigo haha ũguo no wakine atĩ gĩkũyũ gĩtiaritũhagia maũndũ gũtirĩ ũndũ ũtarĩ njĩra yaguo koguo mũhĩrĩga ũcio nĩguo megũthiĩ morie rĩu tondũ mũirĩtu nĩ wa mũhĩrĩga rĩ na mũhĩrĩga nĩrĩire gũtirĩ mũhĩrĩga ũtarĩ ũrĩa waragĩrĩria rĩ kĩrĩra hau gĩku na gũtirĩ mũhĩrĩga ũtarĩ njĩra yao no hau njĩra ĩho ndĩna kĩũria ndahikanĩtie na Ngaracia tũgĩcoka tũgĩtigana na mũtumia rĩu ndĩrenda kũranga ũthoni ũcio nĩgetha hikie mũtumia ũngĩ njagĩrĩirwo gwĩka atĩa ũngĩkorwo ikarĩrĩtwo nĩ ũhoro no ũndũ nĩ wa kĩũria no tũgũgũcokeria ũngĩkorwo nĩ waracĩtie kwa mũtumia ũrĩa wahikĩtie na nĩ ũrenda kũraga kĩhiko kĩu rĩ makinya meho marĩa makinyagwo nĩ tondũ ndũngĩkĩringĩrĩrio mũtumia ũtarenda no ũrĩa wama nĩ atĩ tondũ haha ndũroiga ndũnaheana ũhoro uge kana nĩ mũgĩte ciana kana mũtigĩte ciana no kũhikania wahikanirie na rĩu ũrenda kũraga no kĩracia na ũrenda kũraga rũracio ũhikanie kũngĩ rĩ ũngĩgĩkorwo nĩguo rĩ
Rĩu wakinĩrĩ ona ũtanathiĩ hau ũguo-rĩ, twambe tũmaririkanie Mũgĩkũyũ nĩangĩagĩire atumia rĩu haha kĩũria gĩkĩ no gĩcokagia wakinĩrĩ, ndaratwĩra atĩrĩ ndũĩ na rĩrĩa wagũra iria ũkĩhikia ũyũ ũngĩ-rĩ, ndũĩ no indo ciaku ũthiaga iria ingĩ wandĩte kũneana, angĩkorwo mena ciana-rĩ, ũririkana hau mena ciana nĩ cia mũhĩrĩga, atĩ ciana nĩ ciake cia mũhĩrĩga. Mũtumia ũcio gũte kwa mũtumia Mũgĩkũyũ nĩ kũmwakĩra wĩna ciana nĩ hinya ũcio no wa mũhĩrĩga ũcio, no nyũmba ũkũmwakĩra o mũgũnda-inĩ ũcio waku no ĩrorie mũromoke rigĩ thome no atirũrwo cio Rũgũcokio. waki no angĩgĩkorwo nĩ arenda tondũ ũyũ mwanake wakwa aroiga arenda indo nĩ arenda gũcokia rũracio arikanie kũngĩ na ndanatwĩra kana hau ũngĩatũthereria we tondũ nĩwe ũroria kĩũria ũngĩtũthereria kana okorwo wĩna ciana njĩra nĩyo werwo nĩ wakinĩ ona tũngĩkiuga no ũngĩkorwo tũrĩ na ciana-rĩ wakinĩ mwanake agũranagĩrwo nĩ ithe na ũroria kĩũria kĩa mwana Mwanake. koguo kĩu kĩũria gĩtirĩ ho nĩtwambe tũigue no twagũcokeria handũ hangĩ atĩ mwanake agũranagĩrwo nũ Nĩ ithe. koguo kĩũria kĩu ndingĩhota gũcokia tondũ tithĩ ũreka atĩa Ũroria. no rĩu nĩtwakũkũrĩa njĩra ĩngĩ atĩrĩrĩ no tũgĩcokeria kĩũria kĩu angĩkorwo mwanake ũcio nĩarenda gũte mũirĩtu ũcio ena ciana ekũmwakĩra nyũmba ĩrorete kĩ ciana njiarĩkĩteagwo na Gĩgĩkũyũ gĩkĩhũthũ nĩguo kiugaga mwana mũciare ndekaga atĩ Ndateagwo. na tondũ mwana akĩrĩ wa mũhĩrĩga-rĩ ũyũ onenda gũikia atumia 20 nĩ aikia no ciana nĩ cia mũhĩrĩga. Nĩ ngatho nĩ ũtaari ũcio. Ndĩna kĩũria kĩrathĩnia mũno na kĩũria nĩ gĩkĩ, kĩagararo nĩ kĩĩ rũracio-inĩ? kiugo kwagarara-rĩ ndĩrona harĩa kiumĩte kiugo kĩo kwagarara koguo harĩ ũndũ wagekire atĩ warũngirwo wahĩtũkĩire wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũkĩaga gwĩka ũgĩaga gwĩ koguo kĩu nĩkĩo kĩagara kĩu nĩkĩo kĩagara rĩu kĩũria kĩu gĩgĩcokeka-rĩ no twambĩte kũmenya wagarũrũku ũcio nĩ ũrĩ wagararire kĩ nĩkĩ wagararire rĩu tondũ twamenya nĩkĩ wagararire-rĩ nĩguo tũkwĩra atĩ ũngĩagarara ũũ rĩrĩa ũkũrũnga icũrĩ nayo nĩ ĩno no rĩu tondũ hatirĩ kĩndũ kĩrĩtwo kĩagararu nĩ kĩagararire-rĩ rĩu tũtiĩhota kũmenya agararire kĩ no ũrĩa wama nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ wa Mũgĩkũyũ ũtarĩ horohio koguo no ngĩkorwo kĩrĩa wagararire nĩ kĩrĩ horo nĩ ngatho nĩ wega mũno. Ndĩna kĩũria haha na kĩroneka nĩ kĩa Gen Z na nĩ maũndũ maroneka thikũ ici mũno. Kĩũria kĩroria atĩrĩrĩ, today we have so many divorce cases. Was there divorce in Kikuyu land? And if yes, how was it handled? How were the children of the divorced couple handled? We have already answered that question. But divorces used to be there, and I replied in Kikuyu, uraga nyũngũ. Second, ciana ici ciothe nĩ cia mũhĩrĩga.
Ũguo ciana itigagwo mũciĩ. He kĩũria ingĩenda kũria, mũgiro na thahu nĩ ũndũ ũmwe? No ũtũhe ngerekano ya mũgiro na ngerekano ya thahu angĩkorwo ciĩna ũtiganu? Wakĩnania mũgwetete thiĩ na mbere ũgacokeria mũgwetete mũgiro rĩ, nyambĩrĩre na kĩũria mũgiro rĩ, mũgiro wakoragwo arĩ, for example, mũhĩrĩga wa Ambũi rĩhikanagia nĩ harĩ mũgiro wa Mũmbũi kũhikia Mwĩthaga. Nĩ mũgiro. Ũcio ũkĩwetwo awĩta kĩ? Thahu. Naguo thahu rĩ, thahu nĩ atĩrĩrĩ, ta rĩu niĩ kana mwanake ndangĩhikia mwarĩ wa nyina nĩ thahu. Na gĩthũngũ nĩ taboo. Incest. Mwanake ndangĩhikia mwarĩ wa nyina nĩ thahu. Kana mũci ũrĩa njugĩte ngathĩti-inĩ ũkaigua mwanake nĩanyitire cũwe nĩ thahu. Kana nyina Nĩ thahu. mau mothe nĩ thahu. Thahu. Those are taboos. Kana nyamũ ya gĩthaka. Kana bestiality mau mothe nĩ thahu. Na mĩgiro nayo nĩ tũkũgwetete ũngĩkorwo nĩ waitĩkĩte thaka nĩ kwaraganĩtwo. Kwĩ mũgiro, mũirĩtu ndangĩhika kwa mũhĩrĩga mũna tondũ nĩ wa arogi, kana ndangĩhika kwa mũhĩrĩga kwa mbarĩ ya ng'ania tondũ nao nĩ maita nĩ moraganire, nĩ maitire thakame itũ. Ũcio nĩguo mũgiro. Tũtanahinga mũtaratara ũyũ wa ciũria, harĩ kĩũria ingĩenda kũria tondũ nĩ gĩkoretwo gĩgĩthĩnia andũ mũno na nĩ tuonete maũndũ macio makĩoneka maita maingĩ. Na kĩũria kĩrorio ũũ: Today we have issues of burial and rights when a spouse dies and the bride price was not paid. How was it handled according to the Kikuyu customs? Ũngĩkorwo mũirĩtu ndarĩ mũgũre rĩ, koguo kũrĩa ona aikarĩte na mahĩtia, ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũciĩ ũrĩkũ? Mũciĩ ũcio. Koguo mũciĩ ũcio matirĩ na right ya mũirĩtu ũcio, matirĩ na kĩhoto gĩa gũkorwo magĩikara na mũirĩtu ũrĩkũ. Na to kĩhoto ona kĩa Agĩkũyũ ona thirikari, mũndũ ũtarĩ mũgũre aikarĩtwo nake na mahĩtia, koguo gũtirĩ kĩndũ mangĩũni mũndũ ũcio, ti ciana ona kũmũthika angĩgĩkua, matirĩ na right ya mũndũ ũcio. Kĩũria nĩ woria haha rũracio na gĩthũngũ na ũtũmĩri wa ũrĩa andũ maratũmĩra kiugo dowry ũru. Ũngĩenda kwaria nyambe njuge, ũngĩenda ũmenyeke ũrĩa ũrenda kuga rĩ, hũthĩra rũthiomi rũrĩa rũhutĩtie kĩrĩa ũrenda kuga. Ũngiuga rũracio, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ rũracio nĩ kĩĩ. No wathiĩ kuoya ruga ĩngĩ, rũthiomi rũngĩ, nĩ harĩ gĩa mũcanehana na mĩkĩrano. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ: the word dowry in English, and I read is those properties, be it money, material goods, or whatever that a bride goes with to her husband on marriage. That is the meaning. The girl goes with him,
in the marriage. Now, bride price, bride wealth, or bride token is what the agũrani mwanake indo iria matwaraga kwĩ mũhĩrĩga wake wa mũirĩtu. That is what English language is. However, I know where the confusion comes, and for crying out loud, you people, when you are using language, use it correctly. If you want to know the meaning of the word, go to English dictionary. It is the Bible itself. Confusion comes because in Jewish tradition, they have both bride price and dowry. Exodus, I think it is Exodus 2, if you Google. If a girl is deflowered, bride price is paid. And in Kikuyu, it is equivalent. Buria Bururu, because the girl was deflowered. There is a commonality. In Genesis, I'm not going to bother Genesis this, you can find dowry, it is mentioned here. But I'll give one example. Laban and Jacob. The word dowry is mentioned. Laban was the owner of the flock, which Jacob used to tender, to take care of. Yes. For the two daughters. The first one 7 years, the second one Leah and Rachel. So Jacob was a worker for Laban. The flock therefore belonged to Laban, not Jacob. Not Jacob. So when Laban gave the girls, Rachel and Rachel, so that they can go and start their family, that is that dowry. Now, so people project their meaning to other people's Language. and here I want to warn young men. When you are going to use, to marry, use the word Bride price. bride price. The reason being, if you use the word dowry, people might mistake you for the bride because men nowadays are marrying men. So use the word Bride bride price, Yes. bride token, Right. or bride wealth. Those three words. But please, the best one is use the roller. Ratio. Don't read English. Kizungu ilikuja na me. Asanteni sana. Thank you. Leo nenda Kenya wakini. Tuticokerie ciana ici citũ nĩ ũndũ wa gũtũũria ciũria imwe itarĩ na anja. Ũguo haha nĩ tũgwĩte kĩgerio na ithuĩ. Nĩ ũndũ wa gũcokia. Ĩhĩ, tondũ nĩ tũngĩmanyita ciũria ici cigĩrĩ ti ciana citũ. Noguo twagĩrĩirwo nĩ kũmaruta kabere. Tũbatiĩ kũmaruta kabere. No rĩu tondũ tũrakĩandĩkire ibuku haha ũguo ndamorĩria haha rĩ, rĩu nĩ megũkĩra arĩa angĩ menda kũmenya meke atĩa mathome ibuku. Magĩthoma ibuku mwenda gũthererio hĩndĩ ĩngĩ rĩ, tũtinogete na mũthuri ũyũ wa kĩni. Kĩrĩra twĩ nakĩo. Kũmũtemera tũramũtemera. No matemo, no mũtĩ tũtihuti, no matemo twatema. Ũguo mwĩ welcome, oya kĩrĩra tũkũmũhe. Nĩ tondũ nakĩo kĩrĩra kĩheagwo mũhoi wakĩo. Aingĩ nĩ twacokia
ngatho nĩ ũndũ wa inyuĩ gwĩtĩkĩra gũtũhekerera na gũtũcokeria ciũria iria cikoretwo cigĩtũgia, tũkarigwo tũngĩruta anja kũ. Twakena mũno na mwatũrũnga na nĩ tũĩ rũĩ rũkirie gũcoka mũkaro. Thengiũ mũno.